Ndereti ĩno rĩu ĩtumũkĩte werũ kwenjera njĩra iria njagĩrĩru cia kũgacĩrithia na gũtheremia ũrĩmi wa kĩmerera na kĩndũire kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩa Machakos mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku rĩa gwĩtĩkĩria arĩmi gũcenjanagia kwĩigĩra mbegũ ciao. As a team, we have developed the revised national seed policy, which recognizes the role of what is currently referred as to the informal seed sector, and that is what is informing the current reviewing of the Seed and Plant Varieties Act. Kũringana na watho, mbere ya itua rĩu rĩa igoti, arĩmi aya mararĩ na ũritũ wa gũcenjania, kwendia ona kana kũiga mbegũ cia kĩmerera rĩu ikundi cia gĩthirikari na itarĩ cia gĩthirikari ikĩrika gũthomithia arĩmi ũrĩa mekũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ thutha wa mĩkana ĩrĩa ĩragathĩkĩtwo gũteanĩrio. The judgment that found some of the provisions of the Seed and Plant Varieties Act unconstitutional last year, 27 November, some of the comments that were made by the High Court are being integrated in the new act so that we are able to comply with our constitution. Kũringana na ataaramu wa ũrĩmi maugĩte mawatho maya maratũire mahatĩrĩirie arĩmi ndeto ĩrĩa rĩu ĩrahotometie na njĩra nene ũrĩmi wa kĩndũire na kĩmerera na gũcũngĩrĩria ona imwe ya mĩmera ya kĩndũire kwanjĩrĩria gũthira na mbegũ ciao kwaga. For the last 20 years we have lost over 30 traditional varieties, which is caused by the lack of use and also by the criminalization of our seed system, like farmer seed system. Makiaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arĩmi mwena wa Girigiri gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩu arĩmi nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ ũkĩrĩkana nĩ ũrĩmi wĩtiragia ũcenjia wa rĩera na njĩra nene wata kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa cia ũrĩmi iria nĩ ũgwati kũrĩ arĩmi ũndũ ũmwe na arĩi a irio iria icokaga kũgethwo. Nia yangu kubwa kuwa hapa ni himiza wakulima wote wenye wanalima tuweze kutumia mbegu zetu za asili, kwa sababu bila kutumia mbegu zetu za asili tumeona majanga yale yametukuta. Ngĩribotera Inooro TV kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.